Nĩ kaunti ya Murang'a, itora rĩa Gacharu, itora rĩrĩa rĩrigicĩirio nĩ rĩera rĩega ma na rĩna riri. No kĩrĩa gĩtũrehete gũkũ nĩ mũrĩmi ũmwe ũrĩa kure kana kware we ndoĩ ng'aragu nĩkĩ. Ũrĩmi mwena ũyũ nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, amu rĩrĩa mbura yaga gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩhonokaga mĩgũnda-inĩ, ona thengia ya gĩcigo gĩkĩ gũkorwo kĩrathimĩtwo na njũĩ nene. Paul Maina kana Mzaire ũrĩa ũbandĩkĩtwo rĩtwa rĩrĩ nĩ ũtaaramu wake ũrĩmi-inĩ, nĩ amu rĩrĩa angĩ marahanda kure kana kware we akoragwo akĩgetha. Ona gũtuĩka thabarĩ yake ndĩkoretwo ĩhũthũ, tũkenda kũmenya kĩrĩa kĩamũgucĩrĩirie ũrĩmi-inĩ ũyũ na makĩria kũhĩmbĩria ũrĩmi wa maĩ na njĩra nene. Ũrĩmi nĩ ndawendire kuma ndĩ thukuru, tondũ nĩ twathomithagio ũguo twĩ thukuru ũrĩmi, na ngĩigua gĩkĩhana tora nyingĩra. Ningĩ ngakĩenda gũkĩmenya kĩrĩa gĩatũmire Adamu na Hawa maikio mũgũnda rĩ, ona niĩ ngenda kũrora kana no nyone kĩndũ kũndũ kũu. Tondũ ndikuona Ngai taikagia andũ mũgũnda mathiĩ magakuĩre kũu. No nginya gũkorwo gwĩ kĩndũ gĩkũu kĩngĩonekana. Mzaire nĩ ahotete gũkorwo akĩona ũboco wake wa o mũthenya, nĩ amu arĩmaga indo ngũrani ihinda-inĩ o rĩothe mĩgũnda-inĩ ĩrĩa akomborete, akĩhũthĩra maĩ ategweterera mbura ya kĩmera. Mbembe ĩ mbere mũno, na no ũtukanie na marenge, no ũkĩre nyamũ ingĩ twĩtaga thorn melon, ona melon no ũkorwo wĩkĩrĩte, no bata nĩ atĩ ũciĩkĩre mbere hanini nĩguo mbembe kiuge rute miura, cikorwo ciĩ ngũrũ tondũ miura nĩ thũkagia indo icio ingĩ. Mũrĩmi ũyũ nĩ aratarĩria ũrĩa ahotete kwandĩka andũ angĩ mũgũnda-inĩ ũyũ wake nĩguo kũmũteithĩrĩria. Njagĩrĩire gũkorwo ndĩ na andũ ta 10 o mũthenya, nĩguo o mũndũ ngamũgaĩra harĩa gũkorerwo arĩ, nĩguo tũkahota gũtwarithia ũhoro ũcio na mbere nĩ ũndũ wa kũhuhĩra, gũita maĩ na kũrĩmĩra. Tũrĩ o icera-inĩ mũgũnda-inĩ wake, tũgakorana na arĩmi angĩ erĩ arĩa maratarĩria ũrĩmi wao. Ndoni ũrĩmi nĩ mwega. Ndikwa munyaka nĩ ndarĩ na kamũgũnda ũko mũciĩ ngĩũka ngĩambĩrĩria kũrĩma, ndĩratiga wĩra. Rĩu nĩmaga tũmanyeni kũringana na ũhoti wakwa harĩa wagĩkinya. Kĩndũ ta tũmathoroko, spinach na tũkabici ũguo. Rĩrĩa ndĩhihinyanĩtio ona ndĩ mũkũrũ oro ũguo, gĩtũmi ũrĩmi ũcio nĩ nyonaga umithio waguo. Kũrĩ Mzaire, haha mũgũnda-inĩ noho rĩenderio rĩake, harĩa agũri matiganĩte mokaga kũgũra magetha make arĩa matũgĩrĩtie ũrĩmi wake. Nĩ tũkoragwo na thĩna mũnene mũno tondũ twagĩra indo gũkũ gĩcagi-inĩ tũtionaga indo iria mũndũ arakorwo akĩbatara tondũ arĩmi nĩ anini mũno. Andũ arĩa makoragwo makĩrĩma nĩ andũ a mĩaka 50+ kana 40+, tondũ youth kuma mĩaka 18 nginya 35 makoragwo morĩire kibikibi-inĩ. Rĩu kwoguo irio igakorwo gũkũ ciĩna thĩna mũno kuonekana, ona indo ici kũrĩa ndwaraga Nairobi itiganaga, nĩ ikoragwo na demand nene mũno. Ona kũrĩ o ũguo, Mzaire ndagĩte mahĩnga wĩra-inĩ ũyũ wake ta ũrĩa aratarĩria. Nĩtũgiaga nĩ therũ. To therũ no ĩkũgie nginya ũtiganĩrie mũgũnda na wĩthire. Ona mĩgũnda mĩingĩ yũrĩte nĩ ũndũ wa kũgio nĩ therũ. Wa kerĩ, aruti a wĩra nĩ matũgiire mũno. Tondũ akorwo nĩ andũ aya anini mena hinya, anake nĩ maregire wĩra wa mĩgũnda. Nĩ arutĩte motaro kũrĩ mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi, amu wĩna ũguni mũnene ona gũkĩra mawĩra ma kwandĩkwo. Oho agatara mũndũ ũngĩenda kũingĩra ũrĩmi-inĩ ta ũyũ wake. Mũndũ ũngĩigua no ende ũhoro wa kũrĩma, makĩria ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca nyingĩ, no wambĩrĩrie na indo ici, ta indo ici cia tene ta marenge ma Gĩkũyũ. Tondũ ta rĩu marenge ma Gĩkũyũ rĩ, no ũhote kũhanda thĩinĩ wa ĩka ĩmwe, no ũhande ona itina 250. Na ũngĩkĩra marenge merĩ rĩ, moke 500, na thĩinĩ wa marenge macio no ũgethe ona tani 10. Na marenge macio no tena mbia nyingĩ, itina 200, marima 200 ndũngĩremwo nginya nĩ kuona thumu wa gwĩkĩra. Ona ũngĩremwo nĩ thumu no wothe mahuti kana nyeki wĩkĩre marima macio na irenge rĩu rĩkũre. Ona gũtuĩka ũrĩmi nĩguo ũrehagĩra bũrũri ũtonga ũrĩa mũnene, ti andũ othe metĩkĩrĩte kũrĩma. Kwĩragwo kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu, na nĩkĩo aikari a itũra rĩa Gacharu matuĩte matua ma gũkorwo makĩrĩma indo cia gũkũria na maĩ harĩa matakoragwo merĩgĩrĩire mbura ya kĩmera, na ũndũ ũcio ũgatũma makorwo makĩona ũboco wao wa o mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.